The government of Kenya does provide support. The government of Kenya does provide support for sanitary towels within the Republic of Kenya, and this is in order to achieve and to bridge the issue of period poverty. This is a great initiative. This is an initiative that enables and brings the girl child at par with the boy child in order to be able to participate and is catered for within the financial provisions of schools. Andũ megũthoma, andũ megũkorwo na ũmenyo wa maũndũ nĩ mahotaga kũnyitĩrĩra bũrũri na kwĩyaka na gwaka bũrũri. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gĩthomo nĩ gĩikarĩte gĩkoretwo kĩa bata na mũndũ wothe ũkorwo na bata na gĩthomo na makĩria ciana na nginya na makĩria ciana cia airĩtu na nĩ